kĩgĩmainie na ũhoro wĩgĩmainie na KRA kĩndũ gĩgwĩtwo tax amnesty na ĩyo nĩyo ndeto ĩrĩa tũgũkorwo tũrĩ nayo rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa studio cia Muoroto FM rũcinĩ rũrũ ndĩna ageni arĩa ndĩnao angĩkorwo he mũndũ ũraigua wega rũcinĩ rũrũ nyararirie ndĩnacio gũkũ studio na gĩthomo kĩrĩa tũgũkorwo tũgĩthoma ũngĩaga kũnyita no ũkorirwo wĩna gathĩna na koguo rĩu wĩtĩkĩre nĩguo tũkorwo tũgĩtwarana nawe ikinya gwa ikinya na ũngĩenda gũkĩmeonera rĩ ũngĩguthũka kũrĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Muoroto FM tuko live nĩ ũkanjĩta Henry Kissinger na ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene nyambe nyite ageni akwa ũgeni good morning. Good morning. How are you? Very fine. Karibu Muoroto FM. Asante. Muigwe mwe mucie na tukwaria ruga ya mbeca tukwambĩrĩria na my sister mwena ũyũ twĩre wĩtagwo atĩa ũkoragwo kũ na ũkoragwo ũrũgamĩrĩire kĩ? Harĩtwa njĩtagwo Jemimah Njerũ ndutaga wĩra Kenya Revenue Authority rũhonge rwa Kiambu na ngoragwo ndũgamĩrĩire program itagwo tax based expansion and taxpayer services. Right. Mostly wĩra witũ nĩ wa register new pins na gũthomithia andũ maũndũ megiĩ igoti. Alright. Rĩrĩa tũgũkorwo ũhoro wĩgĩmainie na tax based expansion nĩ kuga atĩa? Nĩ kwararamia neti ya andũ arĩa mararĩha igoti. Kwararamia neti nĩguo twake bũrũri. Tũke kũrĩ my sister mwena ũyũ ũngĩ. Good morning. Good morning. Karibu sana. Asante. Niĩ njĩtagwo Lois Wanjirũ wa Nderitu. Tukoragwo na Jemimah Kiambu. No niĩ ndĩ compliance monitoring office. Rĩu Jemimah aongerera taxpayers aitũ rĩ. Right. Wĩra wa compliance rĩ nĩ kũ make sure you're being compliant. Nĩ ũreka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũhoro-inĩ wa igoti. Rĩrĩa tũrauga atĩ nĩ weka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka ũhoro-inĩ wĩgĩmainie na igoti ũguo nĩ kuga atĩa? Nĩ ũracokia tax returns ciaku rĩrĩa wagĩrĩire. Nĩ ũrarĩha kĩrĩa wagĩrĩire. Right. Na nĩ tũroraga nginya returns ciaku kana are you declaring nĩ ũrekĩra income ĩrĩa ĩbatiĩ na expenses iria ũraclaim kana nĩ ũbatiĩ gũciclaim. Nĩguo. Alright. Kĩũria gĩkwambĩrĩria haha na nĩ ũhoro wĩgĩmainie na tax amnesty. Mũndũ igua rĩtwa amnesty ũkona tarĩ kĩndũ nginya ũngĩnyitwo no ũngĩoherwo. Tax amnesty nĩ kĩ? Tax amnesty rĩ amnesty tũkuga nĩ kuoherwo nĩ ta waiver. Waiver. Nĩ ta waiver. Nĩ waiver tũraheana. Mwaka ũyũ thirikari nĩ ĩrahetũkirie watho nĩ tũrahe andũ kamweke ga kuoherwo mathirĩ marĩa makoniĩ penalty na interest. Iria ingĩkorwo wĩna cio cia kuma 31st December 2022 gũcoka na thutha. Alright. Koguo 2021, 2020, 2019, 18 gũcoka na thutha. Nĩ tũrakũhe kamweke ga gũkuohera penalty na interest icio. Tobe tũke kwĩ Madam Jemimah. Ũga wewe wa kwararamia neti na tukiuga ũhoro wĩgĩmainie na kwararamia neti na ũrĩa Madam Lois atarĩria ũhoro wĩgĩmainie na nĩ kũĩmbirwo tax amnesty. Tax amnesty thirikari ya ndagĩtarĩ William Ruto kĩrĩa ĩkĩrĩire nĩ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wĩgĩmainie na kũngania igoti nĩguo bũrũri ũhote kwĩrũgamia. Akenya maga complain mũno makauga maũndũ maya tũtiramonaga thirikari iria ingĩ cikoretwo cirĩ kuo ũhoro ũyũ wa kũrengwo igoti na njĩra nene ũyũ ndũrakoragwo ũrĩ kuo. Na andũ makambia kwerera ũhoro wĩgĩmainie na gũthiĩ kuoya pin cia KRA. Tukiuga ũhoro wĩgĩmainie na kwararamia neti ici nĩguo tũnganie igoti requirement iria cirabatarania kũrĩ mũndũ akorwo nĩ qualify kũrĩ tax amnesty tondũ ingĩ matirarĩhaga twĩtĩkanĩrio ũguo ingĩ matirarĩhaga rĩngĩ kwĩrwo mũndũ nĩ ekwĩrwo o file nil. Twambĩrĩrie na hau hakuga to file nil. Nil return nĩ kuga atĩa? Nil return nĩ kuga gũtirĩ wĩra ũkoretwo ũkĩruta ũkoretwo na umithio wa kĩmbeca in that particular year. Mwaka ũcio ũhĩtũkĩte tarĩu tũgĩcokia returns cia 2023 ya tũgacokia 2024 no njoke njuge 2023 yothe gũtirĩ ũndũ ndĩrekire ũraheire mbeca ingiuga nĩcio income yakwa ĩrĩa ĩngĩrĩhio igoti. Hau nĩho mũndũ eragwo a nil return which is different from a zero return. Okay. Yes. Ũguo nĩ ta kuga atĩ mũndũ ũcio gũtirĩ kĩndũ athũkũmĩte mwaka ũcio
of which nĩ haritũ hihi nĩ harĩ gĩthimi kĩrĩa kĩroragwo gĩa kuga ĩhĩ kicinja athũkũmaga ciringi 5,000 harĩ mweri kana nĩ wa kũrĩmia mabuti kana nĩ wa kĩwĩra o kĩmũthenya hihi he kĩrĩa kĩroragwo nĩguo mũndũ akorwo atĩ nĩ ararorwo a file return na gĩtũmi gĩa gũ file return nĩkĩ hihi nĩkĩ kĩroragwo he indo nyingĩ iroragwo kũringana na nĩ igoti rĩrĩkũ ũracokia tondũ igoti rĩ categories nyingĩ for example kicinja wĩ mwandĩke wĩna mũcara right koguo at the end of the month ũkĩrĩhwo mũcara waku nĩ ũtinagio kĩndũ gĩtagwo pay as you earn he kĩwango kĩrĩa mũcara waku ũbatiĩ gũkorwo ũkinyĩte nĩgetha ũtinio pay as you earn nĩguo the same way mũndũ wakĩte nyũmba cia gũkomborithia ena ikai nyũmba ĩyo nĩ arĩhagwo mbeca cia rent mũndũ ũcio nake he igoti rĩrĩa abatiĩ kũrĩha ya o mweri kumana na income ĩrĩa arona kuma kwĩ nyũmba ciake cia gũikara rental income nacio nĩ cirĩ gĩkĩro kĩayo so every tax nĩ ĩkoragwo na kĩndũ twĩtaga threshold nĩgetha determine mũndũ ũyũ kana nĩ akinyĩte kĩrathi gĩa kũrĩha igoti kana ndakinyĩte so icio nĩcio indo iria tũroraga kũringana na ũrĩa ũrabao return na ona ũngĩbao new return tũngĩgĩa na any other information ya kuonania atĩ ũrabaire new return no ũrarĩ na kabiacara handũ kana he mbeca ũrarĩhirwo handũ. There are these people who are professionals. No go mũndũ ndarĩ biacara hasa aigĩte handũ no he andũ marutaga wĩra online he andũ consultants mũndũ etagwo rĩrĩa wĩra woneka still nĩ tũkoragwo na information tondũ nĩ tũpartneraga na third parties tũkagĩa information ya wĩra ũrĩa ũrutĩte so kuga nĩ wabao new return ti kuga atĩ nĩ warĩkia na nĩkĩo rĩu Royce nake athiaga mwena ũrĩa ũngĩ akarora ũrabaire new return nĩkĩ. Yes. Royce tũgũka harĩ we na nĩ ũhoro wĩgĩmainie no ũra qualify kũrĩ tax amnesty nĩgetha woherwo penalty icio na interest rate kũrĩ na irathi igĩrĩ cia andũ kũrĩ na mũndũ as of 31st December 2022 rĩ ndarĩ na principal tax nĩ kuga rĩrĩa wacokirie return yaku rĩ wacokia return nĩ kũrĩ igoti ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha wa mĩcokia tiguo tuge onakorwo nĩ igoti rĩa nyũmba twĩtaga monthly rental income no korwo nĩ ũgũcoketie return ĩyo rĩ ũkorwo wĩna 10,000 cia kũrĩha ĩyo nĩ principal no ũngĩkorwo nĩ wacokirie return ĩyo late ũcereirwo nĩ twĩkĩraga kĩndũ gĩtagwo penalty nĩ fine and igũrũ rĩa ũguo rĩ mbeca icio nĩ iciaraga tondũ nĩ ũracererwo kũrĩha ĩyo nĩyo interest koguo kĩrathi kĩa mbere kĩa andũ arĩa mara qualify rĩ nĩ mũndũ ũtarĩ na principal tax ona ĩmwe ya kũrĩha as of 31st December 2022 cia periods icio cia gũcoka na thutha kĩrĩa wĩna kĩo no penalty and interest ũcio aragĩa automatic waiver and automatic amnesty na ĩno amnesty ĩbatiĩ gũkorwo reflected by 30th June 2024 ĩyo nĩ kĩrathi kĩa mbere. Kĩrathi gĩa kerĩ rĩ nĩ mũndũ nginya thaa ici rĩ ena principal tax ya miaka yo turauga 2022 gũcoka na thutha rũũ no ũrabatara kuoherwo ona no akuoherwo kuwe na principal tax no ena penalty na interest itugo bado kuwe na ciothe ithatũ koguo nĩ tũrakũhe kamweke between now nginya 30th June 2024 ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha principal tax no apply kũrĩha kahora nĩtũrĩ kĩndũ tũtaga payment plan marĩhi ma kahora to nginya ũrĩhe mbeca ciothe oro rĩmwe no ũrĩhe kahora no by 30th June 2024 ũkorwo rĩkĩtie kũrĩha principal tax yaku yothe then nakorwo nĩ ũgũkorwo rĩkĩtie ona nĩ ũkũheo amnesty ya penalty na interest kuoherwo kũrokĩra ha kuoherwo kũrokĩra warĩkia kũrĩha principal tax ũrĩhe principal tax warĩkia kũmĩrĩha koguo interest na penalty nĩcio kuoherwo nĩcio kuoherwo ĩno nayo ĩgũteithĩrĩria andũ atĩa tondũ kwĩna mũndũ wambĩrĩirie biacara mũndũ ũyũ oire KRA pin akĩambĩrĩria biacara ndarĩ file return mũthenya ona ũmwe na nĩ arona rĩu kũringana na thirikari na ũrĩa ĩkĩrĩire tondũ na haha president nĩ acokagĩra maita maingĩ tũtigũkomba mbeca tũkũrĩha igoti twĩrũgamĩrĩre ta bũrũri nĩ aramenya no arĩkorwo na akarigwo ngwambĩrĩria ha ndigakorwo hobanĩrio biacara yakwa yambie gũtuĩka atĩ rĩu no ndĩmĩhingire tondũ nĩ ndaremwo kũrĩha
Mundu ndari a file kindu na tutue na miaka 5 kana miaka 6 na ni arenda kwambiriria kuria ekwambia riu niguo aingire system-ini na aingire line-ini ya uria bururi urenda maundu makorwo magitwarithio. Mundu ekwambia ha undu ucio ri nakora ni miaka 6 tuge aire pin yake 20 taru kwa muhiano tondu he mundu uruga we athierirwo ena kindu ta 150 akirigwo ekwambia nako na biashara yake ihinda riria arutite arora nginya stock iria iho akona riu na kaba ngiage kuriha ici ingi hinge biashara ngiki undu ungi mundu ekwambiriria ha kugo twaje na mundu uria utafairite return fee na nio ire KRA na ndari a file nginya nil haya mundu ucio ri tuge oire pin 2015 right itigo 2015 kugo ni afatie go file 15 16 17 18 19 20 21 nyada ishi 22 right miaka 8 itigo ndari a file mundu yafatie kuyuria atiriri miaka iyo yothe ri ndari aruta wira na pin iyo kugo tuge no kuoya mio iria kimikomia kugo tuge afatie go file nil miaka 8 mundu uyu ni athia file nil nginya umuthi uyu no kora afatie go file nil ni athia file nil itigo tuga amnesty ino ri irarora miaka before 31st December 2022 gucoka na thutha alright kugo nona miaka ino yake 8 how it is taken care of right kugo muthi athia file nil ri tuge ni kambuni a file nil ya miaka 8 ri agukora na penalty ya 20,000 every year o mwaka ngiri 20 hale miaka 8 kugo total penalty ni ki 160,000 yeah right kugo daishi tondu ndagukora na any principal tax ri agukora na penalty yo a file muthi nil ri ana qualify amnesty ni akuoherwo ucio ni umwe kuri uyu ungi wauga athire akirwe na thire wa ngiri 150 riu kindu afatie kwiyuria atiriri ngiri ici 150 ri hena principal hena igoti ria principal hena igoti ria penalty na interest igoti ria principal ri nirio afatie kuriha na akora ni akuriha by 30th June 2024 ni akuheo amnesty ya penalty and interest okay tuka kwi Madam Jemimah uhoro wa tax amnesty na mundu wina KRA hihi ino ni process nguthie ku apply weru na requirement yako ni ku apply niki agikorwo ni uri na KRA pin na ni ufairite returns ciaku na kiria wina kio in the system ni penalties peke yake na interest ndurabatara ku apply automatically system nego kuohera nego kuhethe amnesty automatically aikorwo no penalties na interest ura deal nacio no aikorwo wina igoti riu tureta principal tax no nginyo apply nigetha system itu ikuhe kindu gitagwo payment plan tondu hena andu mena principal na matingihota kuriha yothe at once tuhuthira example ya watu he 150,000 mundu ucio wena 150,000 thaicia ni araigua angitio 150 ndangihota kuruta system ni iramuhe chance ya gwika payment plan arihage o kahora wene woguthie system-ini ethurire 150 no iguriha o mweri kana o quarter na nguriha mieri igana niri kutigwa ndi comfortable nayo nigetha wekira eko gwikira mieri 5 igukacurate kwire ndi ngiri 30 o mweri uge kana wi sawa nacio wetekira wi sawa nacio riu nacio principles and interest nacio ni ikaheo amnesty warikia process ya ku apply mundu arathi profile yake ya iTax wathi kwa iTax ugathi KRA website ugetha tab itagwo iTax wathi iTax ni ugwitia pin yaku ugekira pin igacoka igagwitia password agikorwo ni uriganirwo ni password hena option ya forgot password wekira option ya forgot password uguseterwo password email iria wa register nayo iria wa apply ga pin utumirwo hau password nigetha uhote guset password yaku njeru account yaku yahinguka ya iTax uguthie under debt and enforcement wathi hau he debt and enforcement kiria gikumira hau ni amnesty ugathie hau wahingura tab ya amnesty igukuhe details ciaku eko ni kiseja ekuonie pin yaku icoke ekwire ucagure ni igoti ririku urenda ku apply amnesty alright riu nawe ugacagura igoti riu igakuonia
kiria mathire maria winamo egukuonia mathire maya mena principal nigethe uhote ku apply the payment plan. So while the process yo yothe wacoka accept terms and conditions. And the most important term and condition ni ati ni ukorwo urikĩtie principal by 30th June 2024. Weka maundu macio mothe ucoke click submit. Nĩ gũkũhe kĩndũ gĩtagwo acknowledgement. Ĩkuonia atĩ system itũ nĩ yetĩkĩra kĩ application yaku ya amnesty. Ũndũ ũrĩa mũndũ abatiĩ kũmenya mũno warĩkia process ya apply amnesty, the first installment kana irĩhi rĩa mbere rĩa principal tax nĩ rĩa mũthenya ũcio wa apply. Installment ya mbere irambĩrĩria mũthenya ũcio tondũ no nginya onawe wonie system commitment nĩguo ndĩna ma nĩngwĩka atĩa nĩngũ carry through with these terms and conditions. Just haya harĩ plan ĩno ya kuriha mũndũ angĩheo ihinda rĩigana atĩa hihi nĩ span kwĩ kũndũ wĩragwo ũngĩoya rũni woya rũni ũkerwo rũni rwaku ũkũrĩha na mĩaka ĩna rũni rwaku ũkũrĩha na mĩaka ĩrĩ kũringana na KRA marakũhe ihinda rĩigana atĩa kana gũkũringana na gĩthimi kĩa mbeca iria ũtarĩhĩte hihi. As we are saying, amnesty irathira by 30th June 2024. 30th June 2020. Koguo nĩrĩo ihinda rĩrĩa ndĩnarĩo. Rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa wĩnarĩo. Nginya next year. Koguo ũngĩcalculate rĩu twĩ mweri wa 11. Wĩna mĩeri 8. Wambĩrĩria na mweri ũyũ. Aikoni ũkwambĩrĩria thaa ici wĩna mĩeri 8 nginya June ya 2024 gũkorwo ũrĩkĩtie. So rĩu ihenya rĩaku no rĩo rĩgũgũteithia. Okay. Tuke kwĩ Madam Royce. We nĩ ũthiaga kũrora kũrĩa after Jemimah arĩkania na ithuĩ. Rĩu nĩguo ũkamenya kũrĩa ũkwambia gũtũteng'ereria. Na kĩũria gĩkĩ gĩũke kũrĩ we na nĩ ngwenda ũgĩkinyũkie na kahora mũno the advantage na disadvantage cia kũ-ignore ũhoro wĩgĩmainie na kũ-file returns na advantage ya tax amnesty ĩgũteithia atĩa akenya arĩa marĩ biacara-inĩ nĩ tũrĩ gathĩna ka ignorance kũhũthia mũno mũno kaĩ megwĩka atĩa gũcokia igoti akĩrĩ niĩ thũkũmaga gabiacara gaka gakwa matangĩgĩtinda magĩgateng'eria nginya na gũkũ ũguo kaimbaga na gũkũ Mũrang'a gwĩtagwo atĩa hihi no nyende ũmatware ikinya kahora advantage ya gũ-file returns na tax amnesty nĩ ũndũ wa arĩa madefaultĩte ihinda rĩu rĩothe kĩrĩa kĩngĩbatara makorwo magĩbuata mũtaratara ũyũ wa tax amnesty. Twaje na advantage ya gũ-file return. Tugaga tulipe ushuru. Tujitegemee. Koguo nĩ tũra-expect o mũndũ wothe every Kenyan. Right? Nĩ tũrenda every Kenyan gũteithia kĩ gũkũria bũrũri. The only way you can do that nĩ wĩke atĩa. One of the ways nĩ kĩ? Nĩ gũ-contribute kũrĩha igoti. Exactly. Gũtũrĩhĩra igoti. Kũrĩha igoti. Itiguo. Nĩ wega ũ-file return. Advantage ya gũ-file return nĩ rĩrĩ. Jemimah nĩ ũga kaũndũ. Waga gũ-file return na njuke menye nĩ ũrutĩte wĩra. Right? Wĩna biacara. Right. Wĩna professional services ũraheana. We tuge we nĩ ndagĩtarĩ. We nĩ surveyor. Kwa kĩcenja nĩ MC. Nĩ athia weekend na ndatwĩraga. Na MC nĩ MC ngũgĩtia mbeca twacemania na Royce ngamwĩra igongona rĩaku ngakũrĩhia ngiri 30 na ũhoro ũcio. Mawĩra macio mothe gũtirĩ wĩra ũtabatiĩ kũrĩhĩrwo tax. Yes, Jemimah nĩ augire nĩ kũrĩ threshold no gũtirĩ wĩra essentially ũtabatiĩ kũrĩhĩrwo some sort of tax. Right. Nĩ tugire nĩ tũrĩ classifications of taxes. Na taxes icio tũrehaga nĩgetha tũhote to cater kũrehe andũ othe into the tax bracket. Advantage nĩ atĩ wa file return rĩ ĩno tũreta self assessment ĩtagwo self assessment nĩ wecokeria return we mwene na kwĩyendera gwaku wecokeria return ũgatwĩra ici nĩcio mbeca ndĩrona batiĩ kũrĩha ta Wanjirũ mweri ũyũ wa October nĩ weka ũguo. Right? The most likely probability nĩ atĩ Wanjirũ ndagũka gũgwetha. Thaa ici tũtikwĩte nĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka tũreta revenue service assistant. Ona he mũndũ ũgate he andũ marokĩte nduka-inĩ gwakwa kana nĩ akĩyarĩ nĩma. Nona andũ acio rĩ wĩra wao nĩ kĩ? Marathiĩ gũtwethera andũ arĩa matabairaga return cio rauga. Koguo twakũnyita ũtabairĩte return rĩ. Thaa ici at least kwĩna amnesty. Koguo ona twakũnyita twone ndũbairĩte mĩaka 8 batiĩ gũtũrĩha mirioni 1 in principal tax.
arafu penalty na interest ni 500 twina kamweke ni gutukuohera no ekorwo tugukunyita 2025 no ukariha mbeca ciothe. Alright. Ugo ni kuga nao after that June. Conversation ne gucenjia kana merio ne gucenjia. Watho uria twahitukirie mwaka uyu thini wa finance bill finance act ya 20 twahitukirie amnesty no ni twarutire provision ya waiver. Okay. Koguo tha icire nginya mundu ugite penalty na interest kuma 1st July 2023 tagi apply waiver ni ugushiriha. Manyita. Koguo any penalty na interest ya kuma 1st July 2023 guthie na mbere as of now watho tha ici uroga ndungiheo waiver ya mbeca icio. Nĩguo. Koguo nona advantage ya kwa amnesty. Koguo ungiaga kuriha mbeca ciaku principal tax uria Jemimah arauga ri by 30th June 2024 ici cia mbeca ici cirahota guthie through amnesty ri ungiaga guciriha ri tuge wina million ya 2021 wage kumiriha nona nduguthie through amnesty. Nĩguo. No nona riu penalty na interest icio tungikuoheire ni ugaforce kuriha riu effective 1st July 2024. Iyo ni advantage ya amnesty. Nikio turenda andu mamioe. So retana riria riho inene gwa kahinda gaka andu matake advantage ya mieri ino enana. Uwe advantage ya amnesty because after that uria wauga the conversation shifts. Mieri ni gacenjia. Na andu muge thirikari ti njega. Na muge ti njega na nituramaheire mwaka muge. Andu ugikise taigiongerera no kwire atiri. Nĩguo. In our system currently, twina mathiri maingi muno ma penalties and interest. Right. Ti principal tax. Right. Todo principal tax mundu ni amenyaga ni fati kuriha. No andu ni maroi wakinya penalties na interest I can apply for waiver. So we have a lot. Na nikio twenda kuhe andu like a new chance kwambiriria weru. Okay. Todo na kora fairaga new returns na ni ufairite igakorwo cina penalties icio nyingi. Twakwehereria riu pini yaku ni yathera. Ona aria mauga tutingigia tax compliance aga tutingika ndingihota ku apply tender riu ni twakuhe a new chance ya kwambia na pini theru. Alright. Yes. Etare na maroro. Alright. Haya tugucoka. Julia Siriri. Sirita ya mbere KRA heanite amnesty. Twari na amnesty ya rental income. Right. Manyumba. Ya nyumba. Tukire riria twanjirie kiria igoti riu ria nyumba ri twari na amnesty ya andu aria matarihite for a period. Right. Netha tumarehe. Twari na amnesty ingi iria 2015 to 2020. Right. Twendete andu no korwo wina iyo tugite no korwo wina igoti utadeclare ri uka come and declare. Then kidio twaheanaga waiver ya 100% of penalty and interest. Wariha mbeca icio in the first 1 year, 50% penalty and interest wariha mbeca icio in the second year. No riu no na riu nituragiukire na amnesty ingi. No dirona ta turaheana ingi na utaurere ya mwisho kwa andu matiga advantage. Alright. Hena mundu roria kiuria haha. Ask them about people who are outside the country na the toile pini. It is dormant. What are we supposed to do? Because 3 days ago there was a drama at JKIA about tax. Ona mundu gwitwo matwari kuria Doha Qatar. Hey, andu a diaspora. Andu a diaspora kwina andu moyaga pini magathi wira nja. Right. And mundu angiuga pini yake ni dormant. We take it in 2 ways. Right. We no koni ureira ni dormant. No system itu ndiwe kana pini ni dormant. So you need to be very clear ukiuga dormant urauga yaku kana ya system. Gwicira riu haha matu arauga yake. Tondu kwa KRA ndigwicia no ikoe dormant. Gwa KRA no ikorwo dormant angikorwo we mwene ni apply for dormancy. Okay. Mundu ni okaga akauga atiri to ni ndirathie nja kwa ihinda ria miaka 5 ndenda pini yakwa mumikire dormant in such a way that they can attract any penalties and interest in their goka for returns. No dormancy or wa apply system ini itu ni koragwo na condition. Kugekona any transaction
eno thina ko uja mudo akire kindu twitaga withholding withholding ni kagira kanini andu metigagiria wa turekete biashara na kisija handu kana othi wambire ku reprint pin yaku kana mundu agwikirire mbeca reflect pin ine yaku. Alright. The dormancy is automatically cancelled. So akiari uhoro wa dormancy, in our system we have the opportunity for dormancy. No agikorwo yake ni ria yaku ira ni ndoire pin na ngithie, that is different. Todo system itu ya iTax ona we diaspora ni ukuhota kumi access. Todo internet is everywhere. Right. You just have to log into the system. Koguo ona mundu ucio afatie tu athie iTax profile yake aikonda failite return a file ciothe acokeri weterere ki aikorwo ndari na principal tax ekwere amnesty. Okay. Angikorwo he wira arutite ugi attract principal tax aguthie through the application process yo datariria kwa apply amnesty. You will qualify even if you out of the country. Todo pin yaku kiseja pin yaku ni takibande gyaku ndungicenjia na ndungihinga until you have evidence. Right. Pin ya mundu individually tari yakwa ni Jemimah no hingirwo in the event of my death. Okay. That is the only time my personal pin can be closed. Right. Andu amoyaga pin cia companies. There is a very long process. So no nginya ucoke kwa registrar umwe ni urahingire company na itumi nigetha nake akwandikire marwa makuonania ki urahingire company na kire kindu gitagwo gazette notice. Right. Na ithuo kagwitu atwira ni ndahingire company no kugwetia a series of documents ya kuonania company no ni rahingirwo through the right process na gwetia ginya bank statements ya kuonania gutiri mbeca iraingira kambuni-ini. Koguo gutiri na ate kana we diaspora kana nduri ku, as long as we na pin ya KRA take advantage for returns ciaku ciothe uri ubatie ucoke riu aikorwo na principal apply amnesty, aikorwo na principal eterera tukuhe amnesty. Okay. Muthikiriria no ukorwo wi hau na wina kiuria na ndenda kuoya ciuria ithatu tu peke yake, na wona wahura thimu tu tafadhali etikira kuria kiuria direct ritwa riaku na kiuria kiria ungikorwo wina kio, na ndenda kuoya ciuria ithatu tu 0719 30 30 30 na 079809 0909 na no nyandikire nginyagia kuria mwena wa WhatsApp kiuria giothe ungikorwo wina kio etikira kuria. Good morning. Good morning. Haya, good morning. Good morning. Mwenyere. Kohana takisija. Ne kwega muno. Iria tarania ci turenda kena muno. Right, karibu sana. Na kaundu ko nuko turaragira. Na niko turatinde tukikiaririria riu ni kiuria gya kwandege. Na turanegana na muthuri ungi muno ndiramure goti no gia turinde. Ndiraoria trade. Right. Nere tumacintere tuko twa ETR. Ati mundu ukagura kindu akahihinyirwo. Arakirwo yani ukero kia wakigwa twagitibicirwo ati. Nema no gukorwo menako. Ni rĩnjagio no gukorwo ndinako kana ni biacara ile kucirio no gukorwo cinako gĩa keri. Tarũ ni ndathire gikora hure tofaini ya 14. Ni ndiakĩmenyaga tarũ uguo maragĩthomithia mũndũ wakĩigua no wamenya. Ingĩka atĩa nĩgetha ũgũcokirie kana nginya ngare icio kĩmoti. Okay. Thank you. Asante sana mũndũ gwĩtwo Mwenyere. Uri kuria thika thengio mũno makiria. Good morning. Good morning. Good morning. Kwerwo atia rucini. Okay, uni Mary. We mwena ũrĩkũ?